Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikarana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Ndona ndũmĩrĩri njega ciaku nĩ mwakenio nĩ mũinĩre ũcio wa timu ya mwĩgarĩko ya Inooro FM matongoretio nĩ Alekidi Mapesa o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Mũtungo na Wiri wa Marebe. Na ngakena mũno ndigũthoma ndũmĩrĩri cia nyirĩ ndwa mathaa, reke njĩtĩkĩria ngwĩre twĩ Facebook, ũngĩthiĩ Facebook live nĩ ũgũtuona angĩkorwo ndũrĩ hakuhĩ na TV yaku. Na no mũno maũndũ marĩa mega tũrathiĩ tũgĩkũrehagĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro Rũcinĩ. Thaa ici thĩinĩ wa studio ndakũrĩa tũrarora ũhoro wa ũreri wa ciana hĩndĩ ĩrĩa cirĩ rũtha na hatarĩ gũteanga mahinda, reke ngũmenyithie mũgeni wa ndĩna ketagwo Catherine. Madam Catherine, ũhoro waku? Nĩ ndakena mũno na ndĩ mwega mũno na ndakena mũno nĩ gũka Inooro. Ndiĩrĩgĩte ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũndehe gũkũ. Karibu sana. Na ndĩ mũndũ mũkenu na gakena nginya nĩ topic ira tũrathiĩ kwarĩrĩria to nĩ national topic. Nĩ kĩndũ kĩrahutia bũrũri wothe kuma grassroots nginya kũrĩa igũrũ. Tondũ mũthingi mwega wa ciana nĩguo ũgũtũma bũrũri naguo ũthiĩ ũrũgamĩte wega. Nĩ kĩratũma aciari methithimũkwo na makamaka maigua ciana igũikara na ithuĩ 11 weeks. Nĩ mamakĩte mũno na nĩ ũhoro ũtũmakĩtio na ithuĩ tondũ mũciari priority yake ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ mwana. Na mũciari angĩkorwo ndahota kũrora ciana ciake wega, ona kũrĩa arathiĩ wĩra-inĩ ndaũruta wega. Na tũroria atĩ aciari kaĩ twateire responsibility twahetwo ya kũrera. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ikania mũciari mũno nĩguo twekaga hĩndĩ itũ ya kĩrĩaga tene tũrĩ akũra kũrũrĩ. Ona mũciari nĩ aronga mwana oke holiday nĩgetha mwĩkĩre tũmaũndũ fulani na meke hamwe nake na mũthomithie na maikaikara tondũ ndamenya kũrĩa atũire ũrĩa kũhana. No thikũ ici maũndũ nĩ magarũrũkĩte. Tũroiga atĩ aciari reke tũcoke harĩa bara nginya twambĩrĩrie kũrera ciana citũ na twĩke kĩndũ gĩtagwo parenting. Na kĩu nĩ kĩrariga mũno ũciari witũ. Atĩ tũramakio nĩ kiumia 11. Ona ũrĩa kĩrangĩnĩia mũno atĩ kiumia 11. Aciari magĩrĩirwo nĩ kuuga ndĩna mwana wakwa kiumia 11 makenete. No rĩu maroiga Ngai ngũruta irio kũ, Ngai ngũkorwo kũ. Imagine kwanja mũciari akĩrũgama akandĩka ona gwa social media kwa mehemehe atĩrĩrĩ atĩ mekũrĩa ta ngũrwe nĩ ndiramenya marĩrĩaga andũ. Nĩguo maroiga makũrĩa ta ngũrwe, no tũkoiga atĩrĩrĩ gũtirĩ mwana ũngĩrĩa thani igĩrĩ cia irio na gũtirĩ mũndũ mũgeni ũkaga gwitũ mũciĩ akaga irio. Ona nĩ twĩtaga andũ ũkai gwakwa lunch, no mwana waku rĩ nĩ ona nĩ akũrĩa irio ciumia ici mahetwo rũtha. Nĩ rĩo tũroiga atĩrĩrĩ aciari nĩ tũrĩte handũ na kũrĩ youth nĩ ratũheire phrase njega mũno maroiga atĩrĩrĩ karada kangangari ikaro rĩ free ikaro ũĩ maũndũ marĩa priority yaku nĩ ĩrĩkũ. Priority yaku nĩ wĩra mũno kana nĩ ciana. Ningĩ ciana ona nĩ ciaku naroka o holiday rĩ ndũkorwo wĩharĩirie wĩbangĩte na gĩthũngũ tugaga coping mechanism. Atĩ mwana wakwa nĩ akahinga ciumia 11 na nĩ ngakorwo njigĩte tũmaũndũ tũtũ raini-inĩ nĩgetha tũgakorwo twĩ nake hĩndĩ ĩyo. Tondũ kĩndũ kĩrĩa ciana citũ iraga na nĩkĩo ndoiga twamagira hani mona biũ na nĩkĩo ndĩra aciari karada kangangari. Priority yaku nĩkĩ? Nĩ mwana kana nĩ ageni kana nĩ gũthiĩ ũhiki kana nĩ gũthiĩ mathiko kana nĩ gũthiĩ women tondũ maũndũ mangĩ kahinda gatiraga na gũtirĩ hĩndĩ karĩa karaga no ka mwana. Na ona irio cirerwo nĩ makũrĩa mũno rĩ rĩrĩa tũgũthiĩ kũu tũthiaga na irio. Nĩ ũranyita maroiga ciana nĩ ikũrĩa mũno no rĩrĩa tũgũthiĩ mathiko no hiki na welfare group tũkuaga irio tũgathiĩ kũrugĩra kũrĩa. Mũciari hena kĩndũ kĩraga mũciari nĩ araga rĩrĩ taci ya mwana na mũciari rĩ nĩ agire. Mũciari nĩ anenganĩte mwana kũrĩ andũ angĩ akamũnengera kũrĩ maid akamũnengera macukuru akamũnengera kanitha. Reke ngwĩre gĩthĩnji ũngĩthiĩ nyamũ thimũ-inĩ yaku camps iria ithondeketwo ndĩnayo haha there are 10 camps already ithondeketwo ciana ithiĩ. Na rĩu aciari rĩ nĩ makuona mbeca cia gũtũma ciana ici camp no cia kũrĩa rĩ nĩ iraga. Nĩkĩo tũroiga atĩ mũciari ambĩrĩria gũtuĩka friend wa mwana ũyũ waku oka. Reke kana karongage kũinũka gakora nyina ũgetereire. Na ciana ici irenda mathaa macio mothe mũreciria mwana ndarenda mathaa 24 na 26 gũkorwo nawe. Ũngĩkorwo nake 1 hour 2 hours per day ũmuonie kũhanda tũmahũa tũtini-inĩ tũrĩa tũrahandwo thikũ ici ũmwĩra maica nĩ ngwenda kabũro gaka wore no ũthambathambĩrio mũthĩ na mũkamba gũthambathambia hanini nake ũkamwĩra hau ndatiga rĩ nĩ ũkũrĩkia. Nĩ mũkũ build friendship nĩ ũkuonia mwana wĩna wendo nĩ ũkuonia mwana nĩ ũmwende na nĩ ũkũmũhe rĩrĩ chance ya gũgũkobia. Koguo na rĩrĩa ũtarĩ ho rũciũ rĩ nĩ akenda gũthondeka kagwo karĩa kangĩ. Tũroiga atĩ aciari reke twambe tũmenye ciana nĩ citũ. Ciana ti cia cukuru na ti cia headmaster na ti cia mwarimũ nĩ citũ. Twambe rĩu tũtue priority itũ na nĩkĩo ndoiga karada priority itũ nĩ mwana ũcio o kareke akore mũciari ũrenda kũ reach out. Mũciari ũroiga ndũire ngwetereire
na no nyende twike nawe 1 2 3 4 I'm a friend. I'm a friend to you. Na nigetha kana kaigwa no kwira cukuru mari githinji. They are harassed. Makaharasswo ni mwarimu ni ndo Max. Makaharasswo ni prefect. Makaharasswo ni peer pressure. Makaharasswo ni bullying. Makaharasswo ginya ni igeranio. Riu na igeranio thikũ ici irangagirwo na mĩcinga. Koguo ni mwana harass. Angĩũka mũciage mũndũ kũmũnyita wega. Na mũndũ ũrĩrĩndĩ kũmuoya. Na mũndũ onania ndũrĩ burden. Riu agũtuĩka mwana loss. Kanjaro gaka kaimĩte ndigete kanjaro kana kamutugo ka gũtwara ciana gwa cuwe mahinga. Gutithi na gutwara mwana gwa cuwe mutigithie nake ithe cuwe tinyukwa sorry Chugwe ni maitugo kana no nyukwa ikai atiriri ni wega muno guthi gwa cucu na guthio ni guthi kwanja ni ri cucu ni njuke njererwo no mutithie nake muciari muthie na mwana gwa cucu nigetha muri kuori no ko muri menya kurima uria kuhandagwo uratuthiaga rwi haria ngurumo ni gwa cucu ni kuria kwina maundu macio mothe kana ni gakora tu maundu different gukira TV no tutinda tukena 24 hours wiki ya mweri muciari ndugithie na mwana gwa cucu ugithia kuona nyukwa riu mwe hau no mukwaria ginya turugano twa tene cucu ni akwenda kumuganira cucu ni akwenda kumira muri o hau cucu ni akwenda kumurugira tio twa gukima mutithie na mwana uyu kuo nigetha change scenery. Sometimes they are even bored by this scenery in the modern society. Mutithie wiki ona akiona imwe mucoke nigetha aigue maito ni anyendete muciari wakwa ni anyendete na ni nyenda guku na gwa cucu tugithie tuthia na mama nigetha mama akanjira taro maganduma ciari magwatu tondu guku onaga nduma ire already processed twari mago migunda mutoro ruwi kwira rurathie hururu guku kuri ihe iratwara mbiriki ndo icio ni atone tondu ari guku mutigithie nake tondu kindu kira mwana arenda ni sense of belonging hari nyina. Number 2 ni arenda friendship mundu oi oni murata wakwa na hindi omwe gwa cucu nake ri mwana uyu ni undu ni wamuonia urata na kumwenda na kumwiciria mwana uyu akwira maundu maingi muno matuini mamuthumburaga tondu ciana citu iretha kindu gitagwo a shoulder to lean on na riria ndihani njuga ni njete kuina muno githinji na njugaga kuri mundu indi dikani Ken Rogers Don Williams yako igatiri I need a shoulder to lean on when I cry na nicio ciana irenda no tutina time yo niko na tra complain ciumia ici 11 mwana cienda handu agikomera na ndarenda guikara hau 11 weeks just maybe a third of that time wenda guthi wacuthia inake mugithie thoko thina kaire tukaragaku ukere muthi ndaiga haha ri nigukuonira tendagia one day na nigakwambia kuona interest yo horo cio na hau no karigia karimenya maito ni mwega maito no ndimwaririe maito no ndimwire uria ndiratuika bullied cukuru na nduria family ciana citida kuri ciri citida kuheana information icio cienyewe freely ugakora tikomoria wa muria haru inde mwinake mugika kaundu ri ukona akakwira dadi no ora information ikiuma ni korwo njega na nigetha yume freely ri ukorwo kitite environment ya urata environment yati nigwiciragia environment yati we mwana wakwa na no ndihe time mwana ucio aigua that sense of belonging ni uranyita githinji sense of belonging ati maitu baba ni anyenda ni na time nani no hwari kwira ati daddy mwana ke wana niari mam ni ade cukuru le mwarimu hau ni akuruta information no ithu turamiruta na force ndirenda unjire oriu mwana wangania mukwira na gatia ndegiuma tondu yo kana force leke toiga toikara rada na tuge na freedom ino ciana kuge na freedom ya gutwariria tondu ciana ibehavior kurigana na uri oreka itagwo body language mwana raga muciari akona nginyorora ngurora agikora mwira tiri wajiko nutaire mai riu already ni moranwo no gimuria atiri haya ni thire karui nutahire tu mai. That is very different. The same information, but ore miuga. Tone and tempo and the face expression. Tari wagira mwana haku atiri na ndano igogo rigi. Uragire di. Na dio ni yaku. Tondu hau ni hinya aku rekete atia urakinyite. Mwana cio ndakariganirwo nginya ni uria wamwirire nginya ni uria amurorete koguo na andu ara ngimakiuga mwana oni afirite ri ucio ndarakorwo akiona firia arona mam o understandaga niko twera aciari atiriri ciumia ici 11 ri mwana ndarakwenda 11 weeks arakwenda just his time buku ya kayugite atiriri there is time for everything Ecclesiastes koguo mwana rendo time kidogo mukoro nake omwonie kaundu muthie nake thoko kari kairitu oya githie kinyuthi wende uthia kinyuthi oya kai karega
na ndugakere ndathi gukwariria tondu wamwira ndathi gukwariria ni ekira guard is on guard tiga kumwira ndathi irojera coping mechanism defensive defensive already ni ndathi koro ndathi kujira riu ndathi kwirwo do's and don'ts mwire nituthi kinyuthi one kwira twenjagirwo riu muri ku no guthi ukimwiraga ora tugaga hindi itu tene muno riu kuiga wali watene muno twekaga no murakiaria nako ni ukanyitite guoko holding hands kunyita mwana guoko aiguaga mwiri wothe wathira guoko kwa ithe kana kwa nyina ndio na urahikera atiri hari ari heroi hahari hekaga hahari twana twegari uguo riu ni moko build relationship yo turoiga niko turoiga atiri ciumia ici 11 ri hari parents is a blessing na mugicio uri ari na mutige kuonio mwana ni mirigo tiga ikwira mwana ni urokire ndagutuma camp muranga ni ndagutuma geretheka ndagutuma riu ana ngata mwana otendetwo ariga nyuma gacukuru gaikio guku na ndino igaitigathio muciari ni the camp emwe njega no ciana itigaturio camp ciana ni ikorwo ire mucie cikare na ciari na maranirie na ciari mutige kuga gutire time agiko mutire mwaga time ya guthi kuragwo the joy tuthia tuli atimia ri na thuri kurajigwa magithie ruracio guhikia agiko time yo ndiagaga ri yakana gakeraga niki na no only 11 weeks lekei tugena itagwo quality time na gwenda kwira tiri githiji ukithina mwana waku kinyuthi mugecoka hwaini mwana ucio ni very different na ni agakuria riri ringi ugathi kinyuthi the next time tuthie nawe na ugikora mwana waku atiri karuthigo gakari ni tukwenda gwathambia umuthi na ndugwathambia we muguthambia nuthu coko mere ndanyuka wira-ini haha ngi urikie ndakariganirwo na ni akorora nginya uri ureka na kenda kuga bavekago niguo gwenda gwika na ni akwenda hwaini woka akwire urekite ni akofia kuma kuri we tareke tuthie ground iyo ideal situation kwatura niguo kwagire gukorwo ta tuthie ground na ground ni kwamba kwira mundu twi Facebook live ikorwo ni hindi ndagora na ithuĩ ungithie Facebook uthie Inoro TV ni ugutukora hau twi live ni ugutuona na njira ya thimu kana njira iria ngenda tungigukinyira nayo ground iratwira atiriri maitu ati ciana stira understand kana aciari matira understand language ya ciana aciari mararia oria mamenyete gutwarire na kinyururi ithu twatigatwerwo mwana mucinei kana githari kumutigakirerie ni guka mundi riu tha tamere guo ni kana gitigo itwothe noguo ona ni meragwo ndamutigira mwana mucine oguo kigo very happy it is true kigo very sad cia muciari na mwana ni moranirwo tondu muciari ni atuikire muno ni athiri horo wa gwetha beca gwetha indo na ethaga indo ici na ritwa ria kana gaka koguo ni moranirwo ona language tiemwe tiga sheng ona language yo communication tiemwe muciari ya business na ya office na ya ki nako kana gaka kalenda language ya nyina no itiranyitana na nikyo turoiga atiri muciari nduke wararie na kana gaka nigetha menye nginya ria gakujite othiuri karoiga atia rira wakoria atiri watinda atia oyega ukamenya how to hega turoiga no nginya muciari uke nigetha utuike a friend utuika a friend ri ndiro mukwerana na mwana no ni mona nirwo it is true ni mona nirwo ona mwana na gwatiriri na uthome buku icio no tiga maundu ma cukuru arachokio kuria roimire cukuru na kia kwenda kuigwa nyina akimwira kaundu ka mam oniwe ni ndia twai tuthi handu nawe oniwe mwana kwira mukoragwo nake nyina twathomire nake ndakarangwiji kau ka sense of belonging kumutuma atigane na mafuku hanini one environment tofauti completely tofauti na ntroiga atiriri githiji mwana ndakicenjanio na Max na mwana ndakatuika Max aciari mwana ima cukuru ri abai mutigane na cukuru riu rikiambio ke mucie cukuru ni agathie kimia cia thira 11 rekio ke mucie nage na environment ya mucie na language ya mucie na aciari mugerie gutuika a friend giuga a friend roiga atiriri geria kwaria language ya mwana uyu na nikyo gukwira muthie nake kinyuthi mugithina kinyuthi ni mukwari language imwe mukwari horo wa kwenjwo njuiri na cienjagwo niki na cienjagwo na machini niki no agikoni ni muraga atiriri na wethe Kamau ni muratae uramathomaga nake agutware kinyuthi iyo ni very very different nawe muire turi wiki atiriri uthio gatumwo njuiri kai mutangithie nake tondu mugithina nake ni mukudevelop language imwe
kwaria ũndũ ũmwe nĩ ũkũigua tũmaũndũ tũmũthumbũraga atahotaga kwaria. Kwenda maranyandĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ ground ĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩa ground nĩ wĩiguĩte kĩo ground gĩkĩhũthĩrwo mũno rĩu ground nĩ kũrĩa rĩu ũhoro nyitĩire thing'a marakatĩra atĩrĩrĩ ũratwĩra tũtindanie na ciana citũ na niĩ nĩ gũthũkũma wĩra wakwa ndũnjĩtĩkagĩria kuona kahinda na mwana wakwa ndainũka ndĩ mũnogu ngakora mwana ũyũ rĩngĩ ona nĩ akomire rũciinĩ ndiĩmũkĩria gwĩka atĩa decision teo niĩ ndinoiga matindanie na ciana na nĩ kwenda mũnyite wega gũtirĩ mũndũ gũtiga wĩra na mwana ndarakwenda 8 hours it is too much for this child ndoiga atĩrĩrĩ ndũkĩmũhe just 1 hour mwana waya kĩroko-inĩ mwĩke kaũndũ nake ũcoka mwĩre ndahanyũka wĩra ngore ũrĩkĩtie. Number 2 aciari angĩkorwo ciana ici nĩ ciana ithuĩ tũciarĩte rĩ na twĩna ciumia 11 rĩ kaĩ tũtangĩoya rũtha rwa kiumia kĩmwe wĩra-inĩ tũhoe kiumia kĩmwe ndũngĩaga wĩra-inĩ tũhoe tũkĩhoyaga rũtha rwa gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ tũhoyaga rũtha nginya rwa gũthiĩ kamweretho tũkwaga kũhoya rũtha 1 week ĩmwe tũkorwo na ciana ti ciumia 11 1 week kĩrĩa mũkwaria na mwana ũcio 1 week ĩyo rĩ wiki ĩmwe tu nĩ gĩkũmũtwarithia ciumia ici 11 tondũ tũtingĩkiuga ningĩ wĩra ũtigwo. Number 2 gĩthĩnji tũtigagĩethe mũno tũthiĩ gwethera ciana ici mũno tũgĩcoka rĩ tũgakora nĩ ciorire tondũ no ũthiĩ wethe mũno utamwana biũ by the time ũgoka kũmũrehera irio tũire wethaga rĩ ũgakora athire agetha company ya kũnyua drugs ya kũnyua thigara ya kũnyua rĩu mwana nĩ ekire atĩa nĩ orire nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ona ũgĩethaga rĩ ikara ũkĩgucagia gaka na nĩkĩo njugire reach out na ti mathaa maingĩ gĩthĩnji gũtirĩ mwana ũrenda gũtinda nawe mĩthenya ĩrĩ nĩ maingĩ mũno nĩ mathaa just etwo coping mechanism rora ũrĩa mathaa ma mũthenya mũkũgayana na mwana ũyũ na wĩra waku na wĩra wa obici na maũndũ marĩa mangĩ wĩka. Haya kĩũria kĩa mũico tondũ mathaa nĩ mathira wĩ mũciari rĩ wagĩrĩire kũmenya atĩa change of behavior ya mwana hĩndĩ areka kaũndũ koru wainũka rĩ tarĩu tuge nona ndatinda wĩra ndathiĩ ngĩmenya ciko wakwa nĩ areka tũndũ tarĩ twega na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩ ngũrora what are the signs tũtatũ tu njugire atĩrĩrĩ karanda hau nĩho nyambĩrĩirie karanda kangangari ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ maitho macikio ũkaroraga kana wega kwarĩga watinda atĩa tiga mũno kũigũra karoiga karore ũthiũ tu nĩ ũgũkwĩra na nĩ tũramĩta na gĩthũngũ eye contact ũngĩũria mwana atĩ nĩ mũrĩire tũrĩire rĩu akwĩra ndanarĩa outright no ũngĩkorwo rĩkini rĩ nĩ kũmũria atĩ nĩ mwahirio tũirio mũthĩ no kamũrora straight in the eye nĩ ũkuona strain nĩ ũkuona questions nĩ ũkuona fear nĩ ũkuona mwana ũtumũkenu koguo nĩ tũrendwo twĩhaga time ga gũkoragwo na ciana citũ quality time na mũno kũroraga body language na mũno ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo eye contact rora ũrĩa mwanake arakinyũkia rora ũrĩa arathiĩ ona athiĩ aikairio ũguo kahĩ ukamenya ti kwega na kanjia gũkira na kakira mũno ukamenya ti kwega ehingĩra rumu mũno ukamenya ti kwega nĩkĩo tũiga be alert ciugo ciake ciathiĩ igũrũ mũno ukamenya ti kwega ningĩ akira mũno ukamenya to kwega ambĩrĩria kũhorera ukamenya to kwega ningĩ angĩinia mũno ukamenya kũndũ kũu nĩ kũnyuĩtwo indo itarĩ na no tiria kũrĩ kĩndũ kĩnyuĩtwo hana iria ndoiga atĩrĩrĩ karanda andũ kũigua ũiguĩte kangangari keep your eyes open na mato uthikiririe no thikiririe uria maroiga na uria mataroiga turoiga parents listen kuri uria mundu aroiga no uria atareka atia ataroiga tondu mwana ni aragia no ũguo araria tiguo aroiga na nĩ ndaheana example ha thikiriria uria arairia na uria atari number 2 murore straight in the itugo ngurorete ndiona maundu maingĩ mũno gĩthĩnji thĩinĩ waku no kamũgeithia kamwe ati mwagĩtindo wega na ndũkamũgeithia matharau ingĩcitwo mathindo wega na nĩ ũthire aca mũnyite wega this nĩ gũkwĩra maũndũ maingĩ mũno na koreka kũrorete nĩ ũkũmenya maũndũ maingĩ mũno ũrĩa mathiĩte na nĩ ũkũhota kũmenya rĩu rũciũ tũgĩthiĩ gũtumwo njuĩrĩ ngathiĩ ngĩũragia tũria tũrĩkũ kana ngathiĩra mwena ũrĩkũ no tikuga ũkĩra tũthiĩ kũna tũrerirwo tũkoragwo na inyi reke yũke spontaneously kĩndũ kĩroima na thĩinĩ ndoiga karanda kangangari eye contact and be afraid to your child na tũtika sacrifice ciana citũ on the table of marks and the exams na ndinoiga ciana itigathome no tika ma sacrifice na ithomo na ki na camps irorwo muno mwana ndakarutwo cukuru wa mbere utoro camps nginya ria makahingura oi na reko mutwara ri rora niriku na mureke ciana ituike ciana give them time to be children. Thank you muno Catherine ni mathaa maitũ mathira nĩ tũngathia na mbere na ndereti ĩno ona kama ndĩrona ta kũria kĩũria no ndakena muno nĩ ũndũ ndona message iria ciacoka I like and love watching you nĩ akena muno anjĩra atĩ ũthiĩ mwarie nake
haya ungegacoka kanjira atiri neza ndiro mateithirie muno hindi urari kuria Nyeri uyu ni Esther kuma Nyeri ndiro wathite kuria Nyeri District Cooperative Union yes na njoke ndirikanie mwiroreri witu twi Facebook live no menya Facebook live riu maitu riu haha ni haria riri mundu ringi ni ekwendaga kuma nyumba no ni ekwendaga gutwirorera na ni araigua ndengota gutigithiria ndereti ino agathi Facebook a type haria Inoro TV ni gutuona live na ririkana ndereti no igi uhoro wa ureri na uhoro wa micii no irathi na mbere Kimuri kwina Margaret Mbuthi na muri utore Reverend wa Ngoto Josephat makiarĩria uhoro wa oreri tondu uhoro wa oreri ogwo waigua Madam Catherine atwira ni national issue uti wa gikuyu githeri ni bururi mugima wa Kenya na ciana cie mucie tha ici na njo nyingire iratwirorera na nginya mucie ringi uratwirorera riu thimo-ini kana matatu-ini ni hari ndatiga mwana wakwa na urango mutiga ikate turi arĩrĩa icio thutha hindi ria turige na kahinda kangi asante sana for coming thank you mathaa maitu mathira niguo tũingatwo ni Mose mena Joan acha ti kũingatwo ni mathaa mathira ni Kimuri giuke getha ndiritu na Njengari matwarithie na mbere ai goti kũingatwo ri taruga mahuone kandu kwĩrohere ĩnĩ twĩrone rũciũ ndiwe kũu nĩ ta kũgeria mũndũ ndathiĩ bypass ndio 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 ni mathaa